Odinga. Riri nĩrĩo rita rĩa mbere atongoria a ngwatanĩro ya CORD mathire thingira wa iregi kuma rĩrĩa manjĩrĩirie kũrũrũngana makĩenda kamĩtĩ ya IEBC hamũrithio. President Kenyatta anyitire atongoria ya ũgeni kũrĩa makorirwo na ndia ya gũtuga president wa bũrũri wa South Korea. Thutha ũcio nĩ magĩire na gĩikaro kũrĩa President Kenyatta amanyitire ũgeni igongona-inĩ rĩa Madaraka mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Afraha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. CORD nĩ ĩrũgamĩtie mĩrũrũngano yao makĩenda kũhe mĩario kanya. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ciama itiganĩte ta kanitha, onjoria na nginya mabarothi maugĩte nĩ wega gũkorwo na mĩario gatagatĩ ga CORD na Jubilee. We urge the leadership of the ruling coalition Jubilee to genuinely reach out to CORD and soberly engage on the issues raised and build consensus on the management of the next election. Kamĩtĩ ya mawakiri ya ICJ nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩendekithia arĩa marakuruhania na mahĩtia kamĩtĩ-inĩ ya IEBC mathikĩrĩrie thamiri ciao. Many of those adversely mentioned individuals in that list did voluntarily vacate the offices they held. Kwa ihinda rĩrĩ kũhoreretie oro ũguo bũrũri wetereire kana thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ megũkorwo na mĩario igũrũ rĩa kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC, ũndũ ũrĩa ũgũtũma gũkorwo na ũhoreru bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.